Akarende au komiti. Akiri okunoga nyondo wa kuroka. Rakai tuthomithania kwaria horo wa ma. Akorwo nĩ kũru reke tugage nĩ kũru akorwo nĩ kwega rata tugage nĩ kwega nakorwo wĩrĩga kũrĩa iyo noraiga nakorwo nĩ ũrateng'era noraiga nĩ kwega nakorwo ndũrĩ na mburĩki noraiga no kwega. Ũhoro waku Wakarĩndĩ? Ndĩ mwega kamode. Ugoma Siniko sawa. Enda gũtũruta nguo mũcemanio-inĩ. Koraiga gatũ. Kogũgĩthekerera ngalũia. Kaũndũ karigie nawe. Ikĩra ikaro kĩguthũkaga. Mũthe mũthikĩrĩria tũgũkorwo tũgĩthaka nyĩmbo nyingĩ mũno Wakarĩndĩ nĩ yagũkorwo akiumagara. Nĩngũkorwo ngĩmũnyitĩrĩra. Twaugire nĩ for better for worse. Nĩngũkorwo ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa Wakarĩndĩ. Nĩ ararĩire kanika iyo. Atwekũrĩte. Ari ũrachoma. Wakarĩndĩ atwekũrĩte. Sasa chini. Tũmaĩ rĩu. Arathiĩ marira rĩ. Ndĩ mũcemanio-inĩ ndaigua atĩrĩrĩ. Mũcemanio ũcio nduma na inegene. Mũndũ akaria agakira. Hau hakirĩte ndaigua ndarigwo he. No tũtũma tũrĩa twarĩa tũhehu. Kumbe nĩ ũrarĩte. Nĩkĩ ũrarĩire? Tũtarĩrie nĩkĩ ũrarĩire? Na nĩguo ndagĩtarĩ aratwĩrire ira. Food poison. Ũrarĩire kĩ? Kanika iyo. Ũrarĩire kanika iyo. Ũrekire atĩa? Ũrekire atĩa nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wĩ hau? Akĩatĩa. Athome o kaũndũ. Akarĩkũ. Kau ta twĩre ũrĩa ũrekire. Arĩkũmwĩra. Kanika u arĩkĩtie burinji? Arabu? Ndiraga kurĩkĩte wega. No karĩ kaheu. Ndarugĩte. So ndiragaikia burinji gatigara. Ngĩkaiga na gathani ngĩkunĩka na gathani kangĩ. Ndakĩona no karoya bacteria. Arabu? Rĩu hwaĩ-rĩ kĩndũ thaa ithano rĩ ndaigua ndakomanga atĩa. Yakĩririkana hena kani ndarugĩte gũkũ iyo. Karĩ. Kaiyo. Ũrakoya. Kanungira ndĩraigua gesawa. Ũragaikia kũ? Microwave. Ũrekĩra mwĩ? Ekĩra mwĩ. Gwathiĩ atĩa rũcinĩ? Thĩna wambirie thaa cigana? Nĩ ũkomete? Gũkoma nĩ ndakoma. Thĩna nĩ gũkinya gũkũ. Kũigua ngari ka? Ngari. Na he mũndũ ndona na inyuĩ anga mũtirĩ thoni atumia. Thĩna wakwa gũikaranĩtie na Joy mwena ũyũ. Na mwena ũyũ ũngĩ? Kamonde. Joy atheka. Akwetwo ingatwo mũcemanio. Rĩu ũcio nĩ Wakarĩndĩ. Kinya nĩngũmenyitaga. Kamĩthaitha. Agĩkũhorera. Mwĩraga akĩciũnya maze tu. Tuko na wacira wa rũru wewe. Tuko na wakufa. Kwani huo ni afune? Huo ni afune tumbo. Kaya Mĩra ndũkanjambia. Kwĩna andũ anginya TV. Ithuĩ tũrĩ akũiguo. Ndĩrona Sam gĩtuko. Ngaigua yagamba wega. Ine njĩraga gĩthĩnji. Ũrĩnjakara ya nginya ngalũia na karango. Nĩ ũkũigua wega. Ũkũigua wega nĩ ũthiĩ ũtumĩte. Rĩa mũgate kabuta ũrĩa arĩa angĩ ndĩramerire. Ũrĩa mũgate ũtarĩ na cai. Ũrĩa kabu wa brown nĩ ũtumaga gũtuma. Aga mwana ndũrĩ mwega. Achosi kila kitu mtana. Maũndũ ta mau matinyitaga mabundi. No mũndũ nderaga mũthikĩrĩria. Gũtirĩ bundi ũthũkagĩrwo nĩ nda. Ndĩratheka tondũ ndikanyitwo nĩ ũndũ ta ũcio. Kwanja bundi ndarĩ raiti ya gũthũkĩrwo nĩ kĩndũ kĩhana nyama. Gũtirĩ bundi ũngĩthũkĩrwo nĩ ini.
kana atene arire mutura tharigo te matharigo atene arire kamutwe karamuthukira bundi ate arathie igani ate arakora nyama nĩ ingĩhire araigania aratiga nayo nĩkĩ ndiũĩ wana cukura ya Nairobi mabundi na cukura ya Nairobi tingĩthũkĩrwo nĩ tũkoragwo ĩyo tithũkagĩrwo niĩ nda yakwa nĩ very sensitive kũringana na kũrĩa nginya umĩte ndũgagĩtomage ũguo cia mũciĩ ticomo ti mũciĩ totia ngaro iria itirarĩ cia mũciĩ wow itirarĩ cia mũciĩ wao thiĩ arakenete ũthikĩria nĩtũroka tũcemanie thaa 5 ndagĩka 20 ceceni hakuhĩ nawe.